Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tugucokerie ngatho ni uthiaga na mbere na kurorera video citu na ni nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurira subscribe kakoya subscribe na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera na nginya guku mwena wa Facebook na nginya mwena wa TikTok ugakorwo ugitufollow tondu ni twikiraga highlights cia show iria tukoragwo tugika no uka make sure ni wa subscribe guku mwena wa YouTube nyabe ndimucokerie ngatho inywe eroreri aitu okoria guothe mutwereragira muri na muno njokerie ngatho aikari a kundu gugwitwo Olkalau tondu taugo turakiaria ni tukaga show weekly no wiki eyo hetoku tutinahota gwika show tondu turakire kuria mwena wa Olkalau kuria kurakire na ithurano na ni murakimenya miroreri maundu maria tukihitukiire ona thaici we are very traumatized by the way na twakiuga tondu riu maundu ni makihorerete twakiuga tukorwo tugika show itu iria twikaga ya Tuesday koguo muthenya wa muthenya wa Tuesday na mundu gwitwo Prophet Maina wa Autist urakiona tukire nake ni twekete show haha ta kindu ta mweri umwe muhituku na hau neho akiugire o riria IBC yakiugaga ati ni gukorwo ikirugamia ithurano icio na wa Autist tugigiuka nake Prophet agitwira kana akiuga gite kiu gistingithie na UDA na agikiuga ona magigeria kuiya maiyereko gite kiu UDA matigokorwo makioya video iria ira trend muno kuria nende-ini cia ukinyaniria uguo turaria na ni njui ni ucamanitie nayo mweroreri witu na muthenya wa ithurano taugo turagithire kuria ni kurari na maundu maingi muno ni turakionire maundu tutakiri tuona kukondo kuragwitwika ati thirikari ndikio andu acio mahuraga andu rithathi hena andu ere maroragirwo na atumia aigana ona makumi ma atumia magakorwo makinyitwo kia hinya na ithwe thimu citu kamera citu ciothe ciragikorwo cikeiywo na nginya amemereki aria angi a NTV aria marakorirwo makihurwo macio nimo maundu maria marakihanikaga kuria mwena wa Olkalau na tondu tukire na mutungatiri haha na ni atwiraga ti kwega twamwita uringi nigetha tukorwo tukigia na direct ya muthenya wa umuthi no mbere ndaya twambe tumunyite ugeni atugeithie atwire akoretwo hana ati karibu sana mutungatiri. Asante sana thenge muno mwiroreri witu tugenda kweithia na ngeithi cio mwathani na nie ndi mwega mwathani ni amenyereire na akandeithia na ngaigua kwenda guikara gwake ni njoyo na inyu o mundu haria ari Ngai nyamumenyereire aromureithagia na mabataro manyu mothe matwaragire mwathani tondu mwathani no ngihota kumuhuthahutheria ni kiugo kia Ngai kiugite uguo na ndukamakene moritu maria me bururi-ini kana maria makurituhire family-ini twarira maundu macio mwathani na ni agukuhuthiria tondu twamuhoya nake ni atuiguaga riu ndikiuga ndikiri na uru kora yakwa ni njega na ina thayo na ni njokerie andu a Olkalau ngatho muno ni tondu wa maundu maria marekikire ni turakenire muno na mwathani agoco amen nui uheaga andu ndumiriri makona tari itheru na no ndikimenyaga andu magakunjitikia tondu ndi wakwao no korwo ndi wakwao ndi muthungu na inioro iraihu no manjigue no kwira munabii ndaiguagwo kwao no ni ngwenda kumwira Ngai uria waragia thiini wakwa ti Ngai wa kwiyugithia ni gwikaigua ndauga undu ucio ngoragwo kinya ndi uhoeire ona ani na miaka igana no ugoka tondu Ngai anjire guti undu ngaria wage kuhinga na njuge Olkalau ni ndakenire ona ria ndokite na ni ndakionire murafurugiro muno nie na ni ndari kwendia gifurugiro tondu nie ona ndakora andu makiina nyimbo haria makinaga me mwena uria uguo ndetereire kugie nduma kwagia nduma ndathiururukaga Karau Olkalau ngeitaga maguta ni kurukiria andu amwe twakionanaga na makamenya muno riu utuku wa thaa thitari no gutie na andu aingi thaa thita 7-8 twathiururukire kuu tugiitaga maguta na andu ni methigia maguta ni mari hinya ndoire andu a nduthi tondu wathi na ngari nene wonekana handu ri ni ukumenyekana na kwanja andu matiendaga kuona ngari njiru riu ndoire andu a nduthi
ngithiururuka nao kuu makinyonagia guku na bara ino ithiete kuna tugathi hana kuria gwathuranagirwo uguo twathia tugitaga maguta na niĩ wĩra ũrĩa ndutaga wa Ngai rĩ ndiũrutaga nĩgetha nyonoka na ndĩho tondũ na ona mheshimiwa ũcio ũrathurirwo niĩ tũtikĩoaine na tũtirĩ twaria no niĩ nĩ wĩra wa Ngai ndĩrarutaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maronekanaga megũkorwo kuo na through mahoya na hinya wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie na marĩa ndĩrathiaga ngĩitaga barabara niĩ nĩ nyonete ũhotani wa Ngai ona gĩthurano kĩnene gĩakuhĩrĩria no twathiũrũrũka tũgĩitaga maguta na maguta nĩ mohoraga na nĩ mohaga rĩu nĩ tũrakĩohete andũ aingĩ mũno nĩgetha mathiĩ kwaria makahĩtania mathiĩ gũthurana wathiĩ gũthura mwena ũrĩa Ngai atarĩ meciria makagarũrwo rĩu mahoya nĩ mararutire wĩra mũno na bado nĩ tũkũhoya niĩ ndirarutaga wĩra ũcio nĩgetha atĩ heo kĩndũ nĩ mũndũ nĩ wĩra wa Ngai ndakenire tondũ ona ndarĩkia maũndũ macio mothe ndaima kwa mheshimiwa gwĩtwo Methu nĩguo ndathire kũruta wĩra ũcio onake ndiamwĩrire ndathi gwĩka no nĩ ndagĩbanganĩte na andũ a nduthi ndarĩ na nduthi 4 rĩu tũgĩthiũrũrũka na Ngai amũrathime mũno tondũ mũtiandwarire handũ horu rĩu tũtigũkĩamba gũcokia ngatho tondũ wa ũnabii gũkinyanĩra na ũcokie ngatho nginya nĩ ũndũ wa Ngai gũtũcokia twĩ muoyo gũkũ Nairobi nĩguo tondũ Ngai nĩekĩte ũndũ mwega tondũ twamũhoeire o gũkũ mĩtandao-inĩ ĩno rĩ no wega tũcokerie Ngai ngatho nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega amen. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wakwa na nĩ ngũkwambararia nĩ tondũ haha ndĩ ithe witũ noho ndaikarĩte mwathani ngĩkũhoya mwathani ithe witũ nawe ũgĩtĩkĩra gũkĩigua mwathani ithe witũ nĩ tondũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ orokarau mwathani nĩ tuonete hinya waku na ũhoti waku mwathani nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũtwaragĩria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mwathani na iroto na cionekio na mũgambo na rĩrĩa ithe witũ wananjarĩria njũkaga haha na ngarekereria ndũmĩrĩri o ta ũrĩa Ngai ugĩte na rĩu Jesu kũngũna kĩa matu-inĩ nĩ ngũkũhoya we ũtũũraga tene na tene mwathani o ta ũguo ũronire arĩ wega baba ciugo iria ndĩrakwĩrire ũtuĩke wa kũihingia mwathani ndaiga ngumo ci irogũcokerera thengio nĩ kũrĩa guothe twathiũrũrũkire mwathani ũtukũ mwathani tuonete ũhotani waku nĩ ndekire o ta ũrĩa wanjathĩte rĩu Jesu kũngũna kĩa matu-inĩ nao arĩa ithe witũ mararũaga na Kamau mwathani ona o baba tũtigĩkwĩra ithe witũ mone ũru baba tondũ nĩ aku na muoyo nĩ waku no atongoria arĩa othe marahũthĩkire mwathani kũrehe guns ithe witũ ona gũita andũ thakame ona kũrehe borithi mwathani gũtarĩ kĩrĩa maroka kũrangĩra magoka kũraga na gũita thakame we mwathani thakame ĩyo ĩraitĩkire Ngai mwathani ĩrotũra ĩrĩraga matũ-inĩ mao ĩtũre ĩrĩraga nyũmba-inĩ ciao mwathani tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ugĩte agũteithagie kũraga we nowe mũragani ũrĩa wĩ gatũ nĩ tondũ wa arĩa marokire ithe witũ kũruta wĩra ũcio maratũma andũ morwo nĩ ciana ciao mwathani twagũthaitha ũndũ ũcio ndũgakire naguo ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũrũa nao tũtirĩ na hinya wa kwaria ũndũ mangĩtĩkĩra gũtũigua no we Ngai ndagũthaitha ũguo othe marekire na mĩbango ĩrĩa mararĩ nayo baba mwathani ithe witũ ũtigĩrĩre baba nĩ weka ũndũ mwathani ũngĩtũma ona o magwĩtigĩre na mamenye muoyo nĩ waku Jesu nĩ tũgũgũtĩĩa baba nĩ tondũ mwathani ithe witũ wa gĩtĩ gĩkĩ ũraheanire kĩa orokarau mwathani rĩu ũroteithia mũndũ gwĩtwo Ngotho mwathani ũmwĩke maũndũ mega rĩu ahote gũtongoria kũndũ gũgwĩtwo orokarau mwathani ena hinya waku na ũhoti waku na ũmũgitagĩre na ũmũrĩithagie nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega no tũretĩkia mwathani atĩ ithe witũ Jehova Ngai atĩ kĩama kĩa DCP mwathani no aigire nĩ ũkũhe mũtongoria wakĩo beba mwathani na ũkĩmũhe kĩbari kĩnene mũno kĩrĩa ithe witũ kiumĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ mwathani we nĩ waririe thirikari-inĩ na ngĩmũhe ũhoro ũcio baba mwathani ũkiuga kĩbari kĩu nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ wa Kenya na ndũrĩrĩ nyingĩ mwathani ũrotũma gũtuĩke guo nĩ tondũ ũrĩa ndamwĩrire mwathani rĩu nĩ ũrekire baba na tũrona atĩ ithe kĩbari kĩrĩa ũmũhete nĩ kĩretĩkĩrĩkire kũndũ gũgwĩtwo orokarau mwathani rĩu thiĩ na
mbere na kuherega thi hinya baba na kumwika maundu mega na kibali kiu githi na mbere na gwitikirika kuri ndurire ciothe tondu we wi Ngai mwega. Mwathani ririkana ona Senator Methu Mwathani wirore wothe akoretwo akiruta urukarau Mwathani kwariria andu utuku na muthenya uromurathima no mwike maundu mega uromugitagira hamwe na ciana ciake Ngai. Mwathani ithe witu ndakanone uru ni tuwi ithe witu aria mararwa nake kana aria mararwa nao Mwathani ni andu ithe witu mena hinya wa mbia mena hinya wa gwika uria wothe mangienda utie mundu ungi no we baba no umorie. Riu Mwathani ndakuhoya mbere uromakania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wetia muraika waku Mikaeli na mbuto yake yaku Mwathani nigetha arwe na acio oru acio ithe witu marendia bururi acio maramukira mahaki nigetha ithe witu bururi uyu wage guikara o toria we Ngai ungienda urorwa nao Mwathani. Na riu Jehova Ngai ndakuhoya ona githurano kinene Mwathani tondu wa maundu maria mekite na witi wa thakame uria maitite Mwathani ithe witu Jehova ingi magathie kaburi na undu wa kuragwo ni borithi ona ngi ithe witu Jehova kuragwo ni andu Mwathani megwitwo gunsi Mwathani ndakuhoya Ngai ona githurano kinene we waigire ithe witu uri kumaconorithia rokarau noguo kamaconorithia githurano-ini kinene Mwathani ithe witu ndakuhoya o toria Elisha akorirwo ni thu Mwathani ikera kumunina nawe ukimahura no tumumu makiora maitho Mwathani ithe witu rohura andu aya no tumumu 2027 Ngai mibango ire yothe ithe witu mabangite no ria mareciria Mwathani ndukanareke gakinyanira Mwathani ithe witu twakuhoya hotani tukwenda atongoria mekurehe thayu tukwenda atongoria mena tha atongoria magwitigirite tondu we wi Ngai mwega. Riu twikuhoya Mwathani tuwi ni waigwa ni gwika maundu mega ririkana bururi witu baba ririkana mabũrũri ma nanja ririkana aria arwaru aria menjera Mwathani aria matuĩrĩirwo Mwathani aria mohetwo maica ona aria metereire gucirithio othe ni aku Mwathani uromaririkana uromahonia uromahe thayu aria oheo mohore ni tondu we wi Ngai mwega. Na riu uguo niguo twahoya tu ithe witu no igwa ni ukuhingia tukimenyaga ithe witu ona andu a media aria marari uria orokarau aingi ao baba ni marateire indo ciao Mwathani iria itari iracoka baba. Jehova Ngai twakuhoya witikire ithe witu kwamukira ngumo no goci tondu nareka ithe witu ono umwe wao akue baba. Thengio Mwathani riu kimarathime no meke maundu mega no matuge na aria me thibitari Mwathani turona a media Mwathani uromahonia no ndu wa tha ciaku. Uguo niguo twahoya riu tugithi kwambiriria urotwe kiambiriria kiega gwata kirikiro thiini wa ritu ria ithe Ngai ria Muriu na Roho Mutheru twahoya na twetikia. Amen. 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 Yes. Hey, eure. No rigathi thirikari-ini ndamwirire atiriri ni ekweherio thirikari uhoro ucio ndawaritie tene mathoete thirikari na ngimwira ni akeherio thirikari-ini alafu kinya riria acokire gukigua uhoro ucio kireno kiria wifi kinya riria uhoro uyu wacokire gukihana to kumira ta ngwaci ndathire na ngimwira ni akaingato na ingato niguo akagia na beba nene koguo thirikari-ini ni wega amenye oguo etikirie gwathikira mugambo wa Ngai amenye Ngai ni amwendete na akamuhe kibali na onokorwo ngimwira uhoro ucio ngoro yake ni ndonaga ai uyu nabii no handu wa uhuthirie ni kundituheria wa ndituheria ngimwira ti theru ni ukeherio no riria ukehera niguo ukagia na kibali kinene muno na riu na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni onete maundu mariku ni onete maundu macio no undu uria ngwenda kuga ni atiriri na ni nyenda Rigathi agathikagiriria rwimbo ruru tondu ni ruo Ngai aheire ateherete thirikari-ini ndarikia kumuhe ndumiriri rwimbo ruru niguo Ngai aheire atera makuingatire ni magoka gucaririria no nyende aruthikagiriria muno tondu rwimbo ruru ri Ngai ahe rwimbo ruru ri Ngai anjirire rumumagiririe na nie ni njui kwina andu aingi muno. The message is home. Na taugo ndaigwa rwimbo rukiuga mutungatiri ri rutariirie wega muno Gachagua nera ugire maramwetha utuko thutha wa kuhotana kuria karau tondu Ngai ri Ngai ndahenanagia onokorwo ndaragiria Rigathi ngona ngoro ni nyina muri
tondu no agitike ni kinene uthuritwo ni andu coke weherio mbere ya ciana ciaku hena giconoko no ngamumiria ngamwira atiriri Ngai arauga wehera ri niguo kugia na kibali na aria magakuingata ri uguo ndirauga no guramwira ni magoka gugwetha riu ndaiguire akiuga ni maramwetha ni tondu niwe wina kibali na rigathi ndukerire ni kwehera ndukerire tondu weheririo kuri ungiacambeire muno kuri ungimeneirwo ni andu muno na maundu mangi gugatuika ni urekithia koguo Ngai akugeririe njira ira yagiriire tondu Ngai ni endaga ukahonokia ruriri na nona gitikiu kia deputy president muthenya umwe wa mithenya kiu tamenya no gigacoka na rigathi aya gite kia deputy president thiini wa thi ya kiroho kiho na gigacoka nakangane na maundu maingi no we deputy president ni giki urenda atire kuma deputy president withia president tondu rigathi ri tiga riu nare mamumenete kana aria moe uru wake kuri andu angi matoi uru wake moe wega wake na angi ni moe uru wake no akiheo kibali kinyoria wina na uru thiini wa ngoro yake ona angi nyundu wa kuigua kana kwiro no me kumwetha mamwende muno tondu yohetwo kibali koguo hena muthenya uroka giti kiari gathi gicoke wow kono rimwe ni giacoka no horo cio ndi naguo muno kuma umuthiniri muthini Tuesday horo cio wokire Sunday ndi kanitha-ini niguo ndaiguire kiundu Ngai akinjariria rigathi ni agacoka deputy president no korwo kwi mundu gakorwo mwega rigathi ihinda ri mauritu maria aragererio ri na bado ndagereirio ni kugererio mauritu-ini maingi nigetha riria Ngai akamwambararia ri ni akamenya ha ni hareha thina kuri wa Kenya aya nio moraganaga aya nio maiyaga mbia cia muingi nigetha wa Kenya matikarwe na matikahitanie ri koguo no kinya Ngai ambe amugerie mwaki-ini wa ruo nigetha athie thirikari-ini maundu macio mothe ni mo agakorwo akirwirira mu Kenya koguo ri ni agakorwo na yani ni agakorwo na kiundu gikendo ni andu muno na kibali kia rigathi tikia 2027 tu ati gicoke githire asa ni kinene muno ni kinene na gatigirira kinya uthamaki no oka gikuyu-ini kibali giake gatigirira uthamaki no acoka gikuyu-ini muthenya umwe wa mithenya nona andu aya twaragia ndumiriri tukaheana ndumiriri ya Ngai na ti maundu makwa amwe makagwitikia na angi makaria uru atie na thina aria no kwina muthenya uroka na inyuĩ mũgĩthura Rigathĩ wa Gachagua deputy president ni ona uti agakorwo amwirite ni andu makauga ni turakwenda gugakorwo na kiundu we kia muthemba giti giake thiini wa thi ya kiroho kiho kiho ni kironekana kiho na giti kiu ni gigacoka mutungatiri turi hau ri ngwiciria umuthi meciria makwa ni ndakwira I'm very traumatized ni undu wa situation ire irari kuria Karau mutungatiri kwa nakorwo kwina ithurano nyingi by elections iria tukoretwo tukiona kwina kuria kwitagwo atia Emuru wa Dikir kwini ithurano nyingi muno cirekirwo no riria githurano gekika tiri-ini wa Mugikuyu gwakorwo kwina andu maroragwo kwina goons ciratumana kwina maundu maingi muno marahanika hihi mutungatiri ni ki kiuru na Mugikuyu niki kiraria Mugikuyu riu ni undu uria ingiuga ni atiriri maundu maya ri ni twerire andu atiriri mwaka muthiru no cio ngi kwina hindi iroka andu aitu manjie gukanirira nona o enye kwa enye tondu andu aria marari orokarau na maroraganaga ti Jaruo kana Kalenjin andu aria maroraganaga ni Agikuyu wa Gikuyu koguo ri tutie turakinya hindi ria Ngai aritie 2022 ati kwina hindi iroka ithiwe enyewe turie thina muno nigetha tunyitane turue kinya ithiwe tukinye handu tukanirire ithiwe enyewe kwa enyewe twambiririe bara twambiririe kurwa nona riu ri
ihinda riu ri ritiere kinya wega rire kwiyumiria koguo ni tukurwa muno ithwe Agikuyu no bara itu no njuge Ngai arotuteithia atonie njira ingi tungigera ona utuika bara itu ri igakorwo ya kunyitithania Agikuyu matuike kindu giki tondu ithwe kira gatunyitithania ti kuhoerwo aca Agikuyu matirabatara mahoya mutiothe marabatara mahoya agikora hoya haho kona ka mundu gakurumite ri na ni kuhoya kuhoyaga na ti make na ti kanwa gake urahuthira mundu ucio agakuruma kugo kwina hindi iroka na ni tugukorwo na ihinda iritu muno no ihinda riu iritu ri ni uhego ciari ko thamaki ndironire mundu gwitwa Gachagua akideclare uyu mutikahutie uyu ni outcast ni uraiguire Moses Kuria riu etetwo outcast ya ruriri na ndironire Moses Kuria postete kore nenda-ini ciake cia ukinyaniria agakiuga riu mutongoria areta Gachagua muthamaki witu wa ruriri ni uga ndi outcast koguo ndoka kuinywe nduriri mutika ndege na ni ndironire Gachagua akiaria na undu ucio ura take my attention akiuga mundu gwitwo Kindiki ni arabangirwo gukorwo akeherio nigetha gite kiu kia deputy president keheo mundu ungi na akauga ona tukihuraga mission itu reke ikorwo riu mamwitaga Kasongo president no Kindiki ndakahutio hihi mutungatiri ni hinda rikinyite ria taringi Agikuyu gucokanirira tondu ona atongoria Agikuyu ni maretha Gachagua ni arauga ni maramwetha utuku wa mobini confirmite kuria nenda-ini ciake cia ukinyaniria na akauga nima ni ngoretwo ngetha mundu gwitwo Gachagua riu ri ndie ndikwenda kumenya icio ria methanaga tondu ndioi ni ono nginjuri horo wa siasa ndioi andu monaga ta ndicio tondu nie ni Ngai unjaragiria no nie maundu mau ndimamenyaga nyambe njuge atiriri wa mbere Kuria ni guthira arathira siasa nona na horo wa Kuria ndite waritie muno na tondu ndanyendete muno ri anyendete hani na nahenia muno na ndemere atiriri ni ndi munabii wa Ngai prophet Maina OTC ni ndukana henie no ngihenia Ngai no akuririkania na kuheniria ati ndikwenda kugoria henirie agite kuhenio meri na ndimuthuire ndimwendete muno tondu ngumutia ta baba no ria ndaheanite ndumiriri kwina uru ukumukora ri mieri 3 ikiuga ni guthira ina hau uguo ri ni gwakorirwo ni uru akirwara maguru nona ni Ngai wa muigwirire tha tondu na Ngai anjaririe ni undu wa mundu ndimuhoyagira nditohoyaga muno ona agiuka okire ri aima kuria ri thibitari okire agibaka mahoya kuria Thika niguo akiuga we kwenda guikara Ngai-ini na ndekwenda maundu maingi to ni twamuhoyagira no agicoka gikinya handu akiriganirwo ni uri ari riu ri Kuria riu arorete guthira gisiasa na ni guthira fiu gisiasa ni kuigwa mukaiguaga kwari mundu etagwo Kuria na ni no ndimuthaithe muno ndimwire atiriri Kuria utanathira ri ehera kuguri no na andu acio nyitanite nao megukunina fiu gisiasa na to Kuria wika ona andu ta wa Mumbi ni no njire wa Mumbi ni ndamonete mathiko-ini mwanake munini muno wa ndio ucio arutaga kwa gwetha guns njuge ni mwanake munini muno na mwanake ona ndio ra guthiaga na ni ndakiri tho yakwa no ona Kuria wa Mumbi wa Muratha na ngiite kugweta me hau uguo ni magathira gisiasa ni kuigwa makaiguaga kana maugage ni ndarugamite hindina tondu mundu uria menake na kuria mari mabangirwo guthira ni kunino maranino gisiasa na kuona gite hindi ingi ni ugakorwo gwi kuritu muno na nie ndiraria ndi thiini wa roho kana una fili njoke njuge horo wa mundu ugwito Kindiki ngithure Kindiki ti hindi twawaria true ndanjirie kwaria o riria hitaga na kihumbiro ni bendera na andu makioya horo utari itheru ti itheru
Kindiki arathirira na siasa hau na niĩ no njĩre Kithure Kindiki ndĩmwĩre rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ ona andũ ake nĩ maiguaga ngĩaria no matingĩmwĩra ona no kũrĩa hujeme hakuhĩ nake matingĩmwĩra harĩa arĩ Kithure Kindiki niĩ ndikwaria ũrĩa Rigathĩ arauga no nĩ nguga tondũ niĩ ndakĩanjirie kwaria tene kũrũ Kithure Kindiki Ngai amũteithia rĩ agĩrĩirwo aricaini gĩtĩ kĩu tondũ gĩtĩ kĩu nĩ kwehererio arehererio na ekweherio na gĩconoko no ndũ ekũmenwo nĩ andũ ao ekũmeneka mũno na njoke njuge atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩretherwo arenda kweherio rĩ kĩrenda kũnengerwo Mũgĩkũyũ deputy president hamwe niĩ nĩ njũĩ no tondũ niĩ Ngai nĩ anguũragĩria na rĩu ũndũ ndahota kũgweta mũrehe maũndũ rĩ niĩ nĩ ndĩramenya no na mũndũ ũcio atongoragia Kiambu no mũkanjĩra haha na Kithure Kindiki korwo wathikĩrĩria mũnabii wa Ngai rĩ niĩ no ngũteithie mũno ona gũtuĩka no mũngĩgĩcoka rĩ ona mũngiuga nĩ mũrenda gĩtĩ rĩ mwenda thirikari 2027 mũgũkorwo mwĩna ihinda iritũ mũno koguo rĩ Kithure Kindiki niĩ no ngwĩre ũkana gũkũ thiĩ ũnyitane na Rigathĩ tondũ nĩ wakunyanĩire mũrũ wa nyũkwa ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai ũrĩa wekire Rigathĩ Gachagua nĩguo Ngai arenda gũgwĩka na ndakwĩrire hau kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karen nĩguo ikaraga ofisi yake Karen we ũhana ta mũndũ ũikaragia mũciĩ ũcio no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩtĩ kĩa deputy president thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho harĩwe gĩtironekana gĩkũraihu mũno na wĩkũraihu na nĩkĩo no ngĩthi kwaria ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ waku wĩtĩkĩrĩkaga na arĩ korwo deputy president Kithure Kindiki nĩ njũĩ Ngarũiya ndangĩkwĩra ma Ngarũiya nĩ ingĩmwĩra ndĩrenda kwarĩria mũthuri ũcio na nĩ maragia nake Ngarũiya rĩu nĩ ndagũtũma tondũ mũthuri ũcio nĩ njũĩ ananjigua Ngarũiya ũthiĩ wĩre deputy president Kithure Kindiki niĩ ndĩ mũnabii na ndamwĩra ũhoro wa ma na ndanjirie kwaria o rĩrĩa oire gĩtĩ gĩkĩ mũthenya wa mbere nĩ gĩkũmũritũhĩra mũno ndiũĩ mwendaga kwarĩrio nĩ anabii mahana atĩa hiyo kiti wachana naye enda ulisaini Kithure Kindiki hiyo kiti itakupeleka vibaya sana utakataliwa na watu wenyu hiyo kiti itakuhaibisha wachana naye na mimi nakwambia kama nabii na mimi sio wale manabii wanaendanga wakitafuta pesa na mambo ya Mungu mimi sitaki pesa jiulize wale watu umewapatia pesa waende wakafanye kampeni waende wakasaidia watu wamekusaidia na nini si unisikilize na mimi sitaki pesa kwa sababu hiyo kiti mtu mwingine anapewa Mgikuyu lakini hata akipewa wanaanguka ataanguka tu mutungatĩri tũrĩ hau rĩ bũrũri nĩ ta ũtuĩte matua na andũ aingĩ mũno magakiuga he andũ ndironire na gũkũ kwa Baruhia matwarĩirwo na atongoria ao magatwarĩrwo indo maracicinire maruga tunataka kama Samuel Karau na maracinire maracina ngobia maracina reflectors icio na makauga ithuĩ ona ithuĩ tũrenda boat ona ithuĩ tũrenda gasi ta andũ a All Karau how dionete ngwĩra ũkanjĩkĩria ngona ngwĩra niĩ ndi mũndũ wa social media no ndiendaga kwĩrorera ndigatũngane na gĩkonyo kĩao kirandi ndiendaga kũmũthikĩrĩria nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akĩhost rũrĩrĩ rwa Kipsigis ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ wa mbere rĩ na niĩ nĩ ngwenda kwarĩria mheshimiwa Kimani Ichung'wa tondũ Kimani Ichung'wa rĩ wa mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ andũ arĩkũ maragia mbunge Kimani Ichung'wa Ndindi Nyoro na ũngĩ we wonaga niĩ ona ndieroragĩra icio na nĩkĩo na angĩ matamenyekanaga na ngotho wathiĩ mbunge waragia ndũgakire ta yangĩ na Amos Mwago nĩ aragia njugi atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ wa mbere tiga Kimani Ichung'wa anyitanĩte na mũndũ ũtarendeka nĩ Ngai rĩ thĩinĩ wa Kimani Ichung'wa thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ũtongoria
na nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra mũno Kimani Ichung'wa ũcio ũrona ũyũ hũragwo onake nĩ mwanake nĩ akunyangaga andũ ndegũkĩũrio tondũ siasa-inĩ nĩguo gũthiaga niĩ ndiũra gũthiaga mũndũ ũcio thĩinĩ wake kwĩna ũtongoria mũnene mũno na ona menetwo nĩ andũ Kimani wa Ichung'wa nĩ kũronekana kwĩna ũtongoria thĩinĩ wake na kũrĩ o hĩndĩ mũndũ ũcio arĩkorwo na gĩtĩ kĩnene mũno ĩrĩa niĩ Ngai anjarĩirie itoĩ kana rĩu kana rĩrĩ no nĩ kũrĩ hĩndĩ agakorwo na gĩtĩ kĩnene mũno no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndĩmũtare tondũ nĩ ta my brother kũrĩa rĩrĩ kwĩna thĩna mũnene mũno no ũtongoria wake ndagetĩkĩre ũhako gĩko kinya ũthirĩrĩkĩre nona tondũ we mwena-inĩ wa andũ ao rĩ ena hinya mũnene mũno ona na nĩ mũndũ ũngĩendeka no Kimani ũyũ rumagwo ũmũthĩ arauga nĩ atigana na andũ acio Kimani angĩendeka andũ mamake tondũ thĩinĩ wake kwĩna ũtongoria na nĩ mũruti wĩra rĩu hau nĩho tũhũragĩrwo tondũ andũ othe nĩ a Ngai ona ũcio thũire nĩ wa Ngai mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩ mũruti wĩra biũ ũcio tũigĩirwo nĩ Ngai kwĩna hĩndĩ yake ĩroka na nĩ gũkorwo ĩ njega mũno no nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ andũ aya ndakwĩrire nĩ makahũrwo na matũhũhũ mathiĩ kwaria moĩ nĩ wega marauga rĩ andũ marĩ taũkagwo nĩ ũru mareka the na nĩkĩo kinya maratwarire boti maraconorithio gasi maratoconorithio mĩkondoro maraconorithio mbia maraheana ũtukũ na mũthenya maraconorithio tondũ mũgambo wa Ngai ndwĩhĩngĩcaga nona na gũtirĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ akĩrũa yani ũrarũa na mũndũ wĩna kĩbari kĩa Ngai we nĩ ũgũka na mbia kana wĩ president kana wĩ governor kana wĩki ũgũka na mbia ũke na hinya waku wothe wĩcirĩtie mbia nĩcio hinya no mũndũ wĩna kĩbari ona ũke na mamirioni maigana ndũngĩmũhota njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ Ngai ahete Rigathĩ hinya wĩkũheo hinya rĩ ndũkĩheo na maũndũ marĩa ũreka kĩbari kĩu ũranengerwo na nĩkĩo ũrakora kĩama kĩa DCP kĩna kĩũndũ kĩratũma ona mũndũ ũtarĩ ũrakĩenda rĩ na nona kĩama gĩkĩ makĩraunchi kĩendirwo o rĩmwe nona koguo rĩ kĩbari gĩkĩ rĩ nĩkĩo kĩaheithia ngotho gĩtĩ kĩbari na Rigathĩ Ngai amuoete akamũiga harĩa igũrũ na matingĩonana kinya na Jubilee no andũ erĩ maronekana kũronekana Uhuru na Matiang'i acio no me harĩa na marona bũrũri mareũria tũgwĩka atĩa bũrũri wagĩre no aya gĩgũcoka na thĩ othe me nduma-inĩ ona aspirant wao arĩ na kura 198 haya na nĩwe gũguo auga 198 haya din ona mweri ti mũthiru Matiang'i nĩ aranjĩtĩte na ciugo ici ndĩraria rĩ no cio ndĩramwĩrire na ndĩramwĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ ta tawa ũyũ ũtũmũrĩkĩte haha nĩ mwakanu no ũhumbĩrĩtwo na gĩtambaya atĩa ũtheri ũcio ndũrateithia andũ na nĩkĩo ũrona kinya matirahota kumĩra tondũ kwĩna mũndũ wĩna kibari na memenyerere mũno mwisho makarigia DCP kĩama kĩu nona ũmũthĩ Uhuru agĩkĩeherera aige rĩu ndikenda kũigua ũhoro wa ũtongoria kĩama kĩu mĩeri 3 ĩkiuga nĩ gũthira kĩgĩkorwo gĩgĩthiru Jubilee nona tondũ nao rĩ nĩ ahumbĩre na metoro na gũtirĩ ũndũ marona meciria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ ndĩrona kĩama kĩa Jubilee na kũkĩna mbara nene mũno kwĩna mbara nderire Matiang'i Jeremiah Kĩoni nĩ endaga gũthoma gwitũ na ngĩmwĩra no tondũ ko matiĩtĩkagia roho wa Ngai rĩ kwaga ũtheri ũcio rĩ nĩ maronire oro karau niĩ ona ndĩramenyire kũrarĩ na mũndũ wa Jubilee kũrĩkĩtie gũthurano cigĩtangatho niĩ ndiroĩ ona thaa ici ndũĩ etagwo atĩa ndiũĩ kwaria ma mbere ya Ngai ndiũĩ tondũ kibari kĩna mũndũ ũyũ ũmwe koguo ngwenda kwĩra Jeremiah Kĩoni atĩrĩrĩ na Matiang'i nĩ mũrĩte
raini ĩrĩa mũgerete rĩ tikuo Ngai arĩ kĩrĩa mũratengerera na gũkũ rĩ kĩu tikĩo Ngai arenda nona na nĩkĩo ũrakora mũikarĩte ta andũ me nduma-inĩ mũikarĩte ta andũ atukanĩre tiga hena kaũtheri ka Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i Uhuru angĩehera kinya Matiang'i nĩekũingatwo kĩama kĩu koguo kũgĩa mbara ĩtarĩ yonekana no mũkire ndĩmũhoere mũtungatĩri nĩ wa ndĩmũhoere na ndĩmuonie njĩra koguo njuge bũrũri witũ mwambe mwĩtĩkĩre ona president hata yo kubali Rigathi Gachagua ndio ako na kibali Githure Kindiki kubali tu Rigathi Gachagua ako na kibali cha Mungu na mkubali hivyo si hata nani alisema anaitwa nani huyu anaitwa Sudi na wewe Sudi wacha nikwambie Sudi wewe unajua wewe umekuwa na pesa unaona watu wote ni kama hizo pesa zako kuna siku ukaongea kuhusu Reverend Dorcas bibi ya Rigathi sasa wewe unashindwa kwenda si ulikuwa Orokarau wewe unalemewa na kiti unaenda kuongea mambo ya bibi ya Rigathi Gachagua ati sijui kama huyo ni pasta ama ni Reverend ama bishop ujui wewe siku ya kuwekwa mafuta hukuona ukajua si ulijulia hapo na unasikianga tunamuitaga Reverend na unasema ujui hata usikiangi na hivyo ndio unaona Kenya inaharibika kwa sababu waka wa Kenya wanasema ile kitu inawafinyiria wewe unajifanya uoni wewe unafikiria ukileta hizo vitu zako wa Kenya wametoshereka lakini Sudi wacha nikwambie hizo pesa zako kuna siku inakuja Mungu atakuchapa kiboko si unasemanga uogopangi wewe unakuanga na uoga sana ni pesa tu imekuweka hiyo unaonekana ni kama uko na hiyo kiburi yako Mungu atakuja kuimaliza na hatutaenda sana mujichunge sana ile serikali inakuja kwanza wewe utakuwa kitini au utakuwa kwa kiti mkiwa na huyu mwingine anaitwa nani Murkomen Murkomen yakoro weki CS wa internal security ndio mamenyaga ndio ndako mamenya hata yeye wacha nikwambie Murkomen si unashindana unajua ukisema gunzi na wewe ndio umesimamia polisi na unajua kila kitu na unasema ujui ushida ukiita Rigathi Gachagua huyu mkabira wewe ndio mkabira na wewe Sudi uachane na Pastor Dorcas sasa umeshindwa kupigana na Rigathi umeremwa na kupigana na Senator Medhu sasa umeenda kwa wamama si afadhali ukuje kwangu sisi ni wachungaji hata kama unijui na hata ukinijua utasema sijui kama huyo ni pastor sijui kama huyo ni mkolina na uko na macho unaona hii ni kireba na unasema ati ujui sasa unasema ujui Pastor Dorcas ni nani ama pastor mbona hukutaja bibi ya president si walikuwa naombaga na Reverend Dorcas hii Kenya wamezunguka na maombi si ukiuliza Lecho kwa sababu mlikuwa mnaombea nchi ni nini ilifanyika ukawacha sasa unakuja kuingilia mtu mwingine sisi hapo hatutoki na kwa sababu ukizunguka unaenda unaambia watu lazima tuchague serikali na unasema ni 2 term ni vizuri ujue baka kuna wachungaji wa 1 term na sisi tuko tuko na tunaomba sana unaona serikali nyingine inakuja wewe utaona na huyo Murkomen kila sana kushida ukisema gunzi Rigathi nitakushika huyo mkijaribu kumshika Kenya itashikana wacha nikusaidie kama nabii wachaneni na yeye kabisa wachaneni na yeye Kenya itachomeka mimi nakwambia kama nabii hiyo mambo watu wanauawa watu wanapigwa Murkomen uko hapo sasa wewe Murkomen kama umelemewa na hiyo kiti sasa nakwambia kama mchungaji bishop prophet minor ODC watoto wamekufa wengi sana kama hiyo kiti ulipewa kiti kubwa ukuliko si ulisaini hiyo kitu ipewe mtu mwingine hata afadhali ipewe Kimani Ichung'wa afadhali ipewe Kimani Ichung'wa hata ama ipewe nani wa Muratha sio wa Muratha Kawajiko hata Kawajiko anaweza pewa
ama mpatie medho muone kazi vile inafanyangwa. We kila saa muru comment. We ulisema watoto wapigwe risasi. We unajua ile mambo yote mnafanya, lakini wacha nikwambie macho ya Mungu yanawaona. Ile kitu yote mnafanya, mimi naambia kama nabii, mtakuja kulia. Na mjichunge sana. Serikali ingine inakuja, mjichunge msiende jela. Kwa sababu ile damu imemwagika bado inalia. Itawalilia kwa masikio yenu, italilia mpaka watoto wenu. Na mimi nawaambia kama nabii, siku inakuja muru comment. Huyu mwingine anaitwa nani? Eta wate ugi. Douglas Kaja. Uzi na wavolithi. Douglas Kaja mwathani agoco. Umenye wi Mugikuyu. Na urugamiriire borithi, ruta wira, ugitire andu anyu, ugitire borithi, thakame ndigaitike, Ngai agakuria thakame iyo. Nigetha kinya rigathi atige gutinda kinegena ni undu waku. Na ndirari ugo ni undu wa rigathi, no ngwire tondu Ngai ni onire ari wega uheo giti kiu. Ningi kuhoya ma gitungatire ura kwagiriire kwa Kenya makene, ugitire andu anyu, ugitire bururi wothe, na Ngai ni agukurathima. No thakame githi na mbere na guitika. Douglas Kaja witu, ona tukiaria Gikuyu giki, Ngai witu ni agakuria tondu ni yahete muheago hinya ucio nigetha muhote kurugamirira wa Kenya, tondu kuma hari Ngai andu aria mena hinya muingi muno ningi ni inyui, tondu ni inyui mwihokeirwo bururi muteithitio ni Ngai. Koguo Ngai amwike maundu mega, na inyui borithi aria muhuthikaga na njira itagiriire, ni no ndimwire mutige. Tariu ri ndonire kure orokarau kinya thigari igire ndironire kinya ungi araumira Prado ine haha iguru niki ararathaga riera muthuri tuna ndirona hena andu na ingira ngari ni aimira haha iguru na arathuki ngwici ucio ndare ingira ngari icomokagiro haha iguru ngwici ni ria mbere ucio muthiga ni ta vitu ni ta mundu ra active video na ti video ukonekana ni wanoreka nona kana muthigari kana we Mugikuyu kana urariu uguo urekaga ucio ni wana kura ri gukua na muhuko ri kura ni rabatara kurangiro gukua na muhuko we na ndurathuranaga ri urathiete na Prado hau gwika atia Prado ici ri ciraumaga ku na ndoro karau Ngai amurathime ati ginya murahuraga thigari kama saji kinya gari ne ciao nacio thigari cio irari njega acio mararĩga nĩ maretikiraga nona muthigari wena uniform ri nona ucio asainĩtwo akorwo tarĩngĩ akirehe ũgitĩri na uniform ikoragwo ya kwa identify uyu ni muthigari uguo haha hena kiria riu aya angi matarari na uniform acio nio marokite acio ni marahitirie muno na thakame ĩrĩa ĩraitikire na andu maronire uruko ucio ro mucokerera na no mucokerere na hinya muno na Prado no kuheo muraheto muthia patro maguru no kuheo muraheto wacoka wathi guthigitha andu tikinya mugiuga ni mukunyita ni ondaiga maraiga mana makunyita methu na methu ndionaga ku arathi agaithitie thigari kariko kai mwethaga methu riku no gutigo kiuri maundu mau mureka reke inde mwere thigari citu na ndonia kwina muthigari uraria muno na muonete ku uraria muno ndia reto ara kinyani arera muru commenti ilio tutikuraga andu mwena shudi ugo murenda tutigwika kuoni njuge thigari tigai gwika maundu maya murero mwike ne anene aya mumenye moyo ni wa Ngai mumenye moyo ni wa Ngai na ria muonaga moyo ucio ni mukorio ni Ngai muciari ucio watigwa kirira nyondo wa mwana ucio ri we wina mucika wina bengu wina hinya wa kumunyita no mutware borithi no ukona wega umurage andu aitu a media muramahurire maramathinikania murameka maundu moru marate indo ciao ateru kinya mena thimu cia kuhoya nigetha twike video na kamera ona kinya kamera cirathi amwe me thibitari yani bururi uyu yani no kinya ukwe nigetha uheo bia urai kamera ile cirekiria ati ona inyu wa Kenya aria mututhikagiriria agikorwo wina kiria agikorwo ni ututhikagiriria ni utwendete ungihurira mundu uyu thimu tonekira namba yake hau uge ni ukumugurira kamera
na acio angĩ ona arĩ magie kamera ithatũ to makoo marĩ andũ aingĩ magie na ithatũ tu mũndũ agakĩoya rita rĩake Ngai nĩekũmũrathima wa 1000 wa 2 wa 3 wa 4 5 we ũnyendete ugaga nĩ ũthikagĩrĩria rĩu menye rĩu kinya nyamũ cia kuoya nĩ cia kũhoya rĩu ona ndĩramateithia na ĩno yakwa thimũ rĩrĩa itarĩ kuo nĩ ũndũ ndinathiĩ oro karau niĩ thiaga ũtathuranĩtwo wĩra wakwa nĩ gũita maguta ũtukũ na kuoha kuria ndĩrakũhete na mũkanda ũguo ngaugatha ngagucia wa mũmbi ngaugucia ũguo acio othe rĩingĩrĩro rĩa oro karau ndambire kwambĩka ihoya hau rĩingĩrĩro rĩa oro karau ndambire ngĩita maguta hau na ihoya na kũmahĩngĩcania meciria no rĩu gũtigũkĩũrio tondũ twakĩaria nĩ mugaga anga mũndũ ũcio arathagĩra andũ ithuĩ atũrathagĩra niĩ ndimũrathagĩra ũru ta rĩu kũmwĩra mũtige kũraga andũ nĩ ndauga ũru tigai kũraga andũ na mbia Mr. President Ruto we ndio baba wa hii taifa mtu wote wale wote ulipea pesa wakafanye kampeni na hao kuja na kiti walikuja kukuletea maneno wote waambie warudishe pesa kwanza hao wa Kikuyu wote warudishe pesa wote warudishe kwa sababu walikuwa na kudanganya walikuwa naenda kukula maisha huko Naivasha na Naikuru wanakudanganya unajua Mr. President wacha mimi nikusaidie na hakuna mtu mwingine anaweza kuambia ukweli ama unabii ukweli mimi Prophet Maina wa UTC wacha nikuambie President ujue wewe uko na wale watu waliharibu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta hata kama wewe ulikuwako lakini tumekusamehe hao watu waliharibu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ujue hao ndio wako kwa serikali yako vile walifanyia Uhuru ndio wamekufanyia wacha nikwambie kama unataka usaidike fukuza Muru comment mtoe kwa hiyo kiti toa Sudi kwa hiyo kiti wengine wa Kikuyu wako hapo sitaki kuwataja sana huyu anaitwa nani huyu mama anapiga kama kile hao wote waondoe kwa ofisi yako sikiliza wa Kenya kwa sababu wanakuja wanakudanganya wanakuambia wa Kenya wanataka hii na saa hiyo wanagojea ile pesa itatoka wanaipiga ndali kupiga ndali ni kufanya aje si wanagawa wanakula 3/4 kwota inapelekewa wale au watu wote ni waongo hata hao watu wote ni waongo Mr. President wachana na wao kuja nikupe ujumbe vile Mungu alikuambia ukiwa deputy president usipofanya hiyo hii kiti inaenda 2027 na kama utarudi ujue ni kuimba mtaiba na ukirudi Malaika Mikaeli ako na wewe baada ya miaka 2 tukiingia mwaka wa 3 utalisaini utapelekwa na mambo wacha niwachane na hiyo kuna mambo itakukibiza hata wewe utaamini kwa hivyo Mr. President wewe ndio baba wetu wa taifa ni vizuri ondoa hao watu wote tafuta watu wengine ufanye kazi nao hiyo mwaka moja imebaki si ndio si mwaka moja ya na Mungu atakubariki nao watu ndio wanakuharibia jina na walikuja wakakudanganya wakaharibia Uhuru jina wakonyeze ati wanakupenda ati mko pamoja saa hii vile mnaongeanga na wao mkiwa State House wakiwa na huku nje haongeangi hivyo wanasemanga vibaya sana wanaongea mambo mabaya kuhusu sana kwa hivyo hauna wafanyikazi na wale unafanya kazi na wao hawa hawezi wakakubalia waende State House wanafunga milango hivi wamekufungia hivi kwa hivyo mimi nitakuombea Mungu tu lakini muachane na Rigathi Gachagua kwa sababu ako na kibali na ile kibali ni ya Mungu sio ya watu ni ya Mungu hata wewe utampenda tu mtu ako na kibali na Pedro na mpaka warogi wachai wanampenda haya ni wagweta mundu gwitwo Kimani Ichung'wa na wagweta mundu gwitwo
Oyo wa Kiamba mũmbunge wa Kiamba Kawanjikũ acio nĩ andũ arĩa twanagweta mũno gũkũ studio ici citũ, andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra mũno na njĩra nene na it's so unfortunate rĩrĩa ithurano cirekĩka especially mwena wa Mount Kenya turonire mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ agĩkuruhanio na goons iria cirakorirwo cigĩthũkangia indo cia andũ na cikĩũraga nginya andũ kũu Olkalau. Hihi ithuĩ ta Agĩkũyũ tondũ no Agĩkũyũ maragwetwo nĩ Agĩkũyũ na aya nĩ anake reke ndĩmete anake mena a very strong future ya ũhoro wa ũteti. Hihi nĩkĩ kaĩ marenda kũninwo nĩkĩ kĩramatwara ũguo kona rĩu nginya nĩ mambĩrĩria kũhũrwo na andũ. Nĩ ndĩronire kũrĩa Kiamba kũrarĩ na maandamano andũ a Kiamba makiuga Kawanjikũ must go na Kawanjikũ ni one of the people arĩa marutĩte wĩra mũno me ũmbunge. Hihi nĩ hena andũ maramahĩngĩca makamera kai andũ anyu nĩgetha marahĩngĩcwo nĩ acudi na Kawanjikũ rĩ twamũgweta nĩ mwanake mũnini mũno na maũndũ marĩa areka rĩ matiratwarana na gĩtĩ kĩu kana na ũngai. Nĩwona rĩu ndamerire atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ĩroka makire rĩu ũrĩa aragia nĩ ngaragia acio angĩ nanga maragia. Mũndũ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ mũnabii ũyũ rĩ maũndũ marĩa augaga rĩ karĩ kĩĩ mbere rĩu ithe tigũkirio rĩu biũ tondũ angĩkorwo nĩ aragwetanio na maũndũ maya rĩ na ũrathi ũrĩa ndanaheana wake rĩ akahũrĩra thimũ akanjĩra ndigane nake rĩ niĩ nĩ ngũkwĩra tondũ nĩ ũhoro wa Ngai ndingĩtiga na Kawanjikũ nĩ aingĩ towe njuge atĩrĩrĩ mũndũ wĩtwo Kawanjikũ rĩ kĩbari kĩa Ngai kĩngĩanjia kwehera rĩ wanjagia kũmenwo nĩ andũ na nĩ raithi mũno na ndĩrakwĩra nĩ raithi mũno gũkona gĩtĩ kĩu rĩngĩ wĩmenyerera mũno onokorwo niĩ nĩ wagaga gũthikĩrĩria onokorwo andũ makwĩraga anga niĩ ndiaragia ũru waku heanaga ũnabii na niĩ heanaga kinya mwena opposition ona ngamera naya ngamera na muonaga ta tũrabĩba mwena ũmwe hatirĩ no Kawanjikũ reke ngwĩre Ngai egũkweherera ũgũkorwo hana mũgate dry mũndũ ũrarĩa mũgate kinya mata kanua nĩ mathirire ũgũkorwo wĩ dry mũno no ũngĩkĩona gĩtĩ kĩu nĩ gũgĩginyana mũno. Koguo kwĩna andũ Ngai ekwarahũra mena hinya mũno na mekũiguĩkana mena hinya mũno na gũkonekana kwĩna mũndũ wanageria kũrũgama kũu na ngona nĩageretie rĩmwe merĩ matatũ ũguo nĩagerangĩtie kũrũgama. Kwĩna andũ maroka mena hinya mũno na nĩ mekwendeka na nĩngũhoya Ngai andeithie anyonie no. Koguo Kawanjikũ ona gũka gwĩtetera rĩ agĩkorwo tu andũ agĩrĩirwo gwĩtetera wagĩrĩirwo thiĩ wandĩkithie kwa DCI uge kana warĩho kana ndwarĩho kana nĩ kuga wathire na ngari yaku rĩ ona goons itagĩthiĩte na ngari ya borithi na mathiĩte na ngari ciao. True. Na ngwĩciria NTV nĩ marekire documentary ya kũhithũria nginya maũthiũ ma andũ acio Kawanjikũ acio thigari icio cirehumbĩraga ciothe hena maũthiũ mao marutĩtwo na tondũ Murkomen arakiugire nĩ mareka ũthuthuria. Hatirĩ ũthuthuria hatirĩ ũngĩona mũici atĩa nĩwe ũyũ wage kũmũnyita ũcoke uge ũreka ũthuthuria ũkanyite mũici nĩkĩ ũrathuthuria hau hatirĩ no gũtwara ũũ nĩgetha mũtwĩre kaba ũguo Maina Njenga mwehereire tondũ rĩu Maina Njenga nĩyo ngĩrathi na ngori ĩno nona rĩu citingĩretwo goons kũngĩra tugane mũngĩ no Ngai nĩ mwega ciugo iria nderire chairman twĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩcio arũmĩrĩire na Maina ndaragia na ngĩmwĩra na rĩu nona njũragano iria ciĩkuo ti nyingĩ biũ rĩu korwo Maina ndahorerire rĩ kũngĩratuĩka nĩ mũngĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Mai na ningĩra Maina Ngai aranjĩra nĩ gũkũgĩa na njũragano nyingĩ mũno na njũragano icio nĩ ũkaigĩrĩrwo nĩ ũgacokio njera nĩ ũgatwarwo njera na akĩigua tondũ nĩ mũndũ nake wĩna bata na bũrũri nĩwona. Rĩu andũ aya rĩ mendaga o gũkenio Maina ũcio wathiaga na andũ ake rĩ kana gũgathũkia gatũma andũ ake rĩ mĩcemanio ĩkahurunjũka rĩ Maina mahorera na maturia marutwo mahoera rĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ ĩrũtia mahoire andũ acio ndũmaiguaga na ndũngĩmaigua na nĩ wega mũno Ngai aromarathima na meke wega na Maina okire ki no kũrĩa kwenda gũthiĩ no ndũgathi kũrĩa andũ maregetwo nĩ Ngai chairman ndũgathi kũrĩa andũ maregetwo nĩ Ngai tondũ wathi kũrĩa andũ maregetwo nĩ Ngai
bara nĩ ikwarahuka kabomeno ugĩka ũhoro ũndũ ũrĩa mwega na ũkĩaria ũhoro wa ma na Ngai nĩ egũgũteithia mũno, Ngai ekũririkane tondũ nĩ waiguire mũgambo wa Ngai na ũgĩtĩkĩra gwathĩka. Ndwarorire ũnini wakwa, ndwarorire ndirĩ rĩtwa, ndakwĩrire ũrĩa gũbangĩtwo na agĩkwĩra ũru nĩ ũgũgũkora nawe ũgĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Amen. Mũtungatĩri kũringana na maũndũ marĩa tũronire kũrĩa Olkalau, andũ aya mehĩtĩte gĩtĩ kĩu nĩ makuoya kũringana na gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire kũndũ kũu, no aikari a Olkalau marakĩmenya tondũ ithuĩ kũrĩa tũragĩra ũtukũ, tondũ tũrire kũndũ kũraihu mũno ũtukũ, twacemanagia na anake bara, anake aingĩ mũno. Anake acio tũkamera ithuĩ tũrĩ a media, ithuĩ nĩ tũkĩhũrirwo na nĩ thengio mũno nĩ aikari a Olkalau. Hena andũ arĩa nginya matũtwarire kwao, magĩtũhe cai, magĩtũhe nginya irio. Niĩ ona ndĩrainũkire na jacket ya mũtumia, ona ndiũĩ, na ngobia araheire yake, ĩyo nĩyo ndĩrainũkire. Atumia acio twacemanirie harĩa Jaguar petrol station o hau Karau town. Ngai amũrathime mũno makĩria. Andũ aya ona mehĩtĩte ũguo, aikari marakiuga no nginya marangĩre kura ciao. Ũndũ ũyũ rĩ ũigĩte Gachagua ha, na ũndũ ũyũ rĩ ũrabundithia president witũ kĩ, kuonania atĩ to ndũngĩhota gũforce andũ mathure mũndũ matakwenda. Rĩu nĩ ũramũbundithia atĩrĩrĩ, nĩ mũrege nĩ Ngai, no nĩ kwĩringĩrĩria areringĩrĩria kũrĩ andũ. No Ngai ũgĩ wakinya kũmenwo nĩ andũ rĩ, Ngai ambaga gũkorwo akũmenete. President Ngai nĩ airĩte ngoro nĩwe, Ngai amũtahĩkĩte na maũndũ make mothe, na nĩkĩo narageria kũhinyĩrĩria andũ nĩgetha andũ mamwende. No nĩ kwenda kũmwĩra ũhinyĩrĩrie andũ, wage kũhinyĩrĩria andũ, wage kuga andũ matige kũragwo, Ngai nĩ arĩkĩtie nawe, Ngai arĩkĩtie nawe piũ, akaira ngoro na agagũtahĩka na maũndũ maku. Koguo nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩgeria kwĩringĩrĩria kũrĩ andũ ona maheki, reke niĩ ndĩmũteithie tu. Ona kaba mbia icio citwarwo children home, tarũ mbia iria irahũthĩkire Olkalau rĩ ciriganĩte ndĩkie rũthingo rwa kanitha, ndĩkie rũthingo rwa kanitha na ngĩna V8 ta 3 na ndigwo na kĩndũ bilioni 1. No ori no manange mbia magĩka ũru gũkĩra gwĩka wega. Mbia iria ciranangirwo rĩ icio iragĩtigarire iracokirio rĩ matikĩmũnengere mwambe mũcokie kamera, tondũ nĩ bũrũri mũrathiĩ kuoya mohoro makinyĩre andũ a bũrũri. Nĩwona niĩ njuge president ona ũngĩka atĩa, ona gĩthurano gĩa 2027 ũiye, ndakwĩra agĩkorwo nĩ ũkaiya, tondũ aritũ no maige matikwenda mbara nĩ atũiya. Mĩaka 3 ĩgĩthira nĩ ũkona kĩũndũ kĩrĩa ũgatũngana nakĩo gĩa kũritũhĩra ona ũrĩa ndĩroire gĩtĩ gĩkĩ gĩake. Na niĩ ũguo ndĩrakwĩra nĩguo gũkahanĩka. Reke tũkĩre 2027, 2028 January ĩtigwo gũkanjia. Niĩ no ndĩmwĩrire ndũkanaiye, na arĩa mamũiguagĩra nĩ mamwĩre ndakanaiye, tondũ onaiya ndagakorwo na hinya. Koguo andũ opposition nĩ tao magakorwo magĩathana bũrũri ũyũ. Na nĩ ũkamenya Ngai egũgũtindĩkĩrĩria handũ gakona-inĩ, kanyũmba karĩa Uhuru arĩragĩra, ngwĩraga kau nĩko gũtũra ũrĩragĩra, na nĩ ũkũrĩra mũno, nĩ ũkũrĩra mũno. Na ndiũĩ kana nĩ Kĩndiki ũgwĩta kũteithie kana nũ, tondũ na Kĩndiki mũtikĩrĩ hamwe, nawe nĩ wamũmenire na ũkĩmũtahĩka na ngoro yaku ndendete Kĩndiki, wamũrehaga hau eta mũhiano atĩ nĩ deputy president hatarĩ ngoro-inĩ yaku. Na hiyo ndaiga gĩthure Kĩndiki korwo igua ndũmĩrĩri ĩno ũke ũnjethe niĩ ngwĩre na harĩa ũgaconorithĩrio na mĩbango ĩrĩa ũbangĩirwo. Na niĩ maũndũ makwa njaragia ũrĩa Ngai arandeithia. Koguo kwĩna ũru mũnene mũno na president andũ nĩ marĩkĩtie nawe, na wenda gwĩtĩkia rĩ weterere mweri wa 8 na wa 9 na wa 10 nĩ ũkuona bũrũri-inĩ wa kũgarũrũka mũno. Mwaka ũyũ nyambe ndie gũthiĩ kũu kũngĩ mwaka ũyũ, kana mwaka ũyũ kuga nĩ gũthira rĩ, kuma mweri wa 8 rĩ nĩ ũkũmenya andũ nĩ marĩkĩtie nawe, nĩ ũgũtũngana na gĩconoko kĩnene mũno. Ndaragia Ngai atĩ nĩ mũgũconorithio, gĩconoko nĩ kĩnene mũno kĩmbere. Rĩu rĩ no kwa andũ nĩ makĩriganĩrwo nĩ Jumbe ũcio wa hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩ meterere kuma mweri wa 8 gũthiĩ ũguo mũgũconorithio mũno.
na nĩ wega ndĩmũririkania atĩ mũtungatĩri we nĩ wona mawĩra marĩa tũrutaga kamera icio maroire na thimũ icio maroire nĩcio tũhũthĩrĩte na njĩra nene ku-air na kuonia andũ project iria thirikari ciĩkĩte nginya nĩ tũthiĩte mathibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa president arĩ na tour ya Mũrang'a twathiũrũrũkire nake thikũ ithatũ tukionia andũ project iria president ekĩte koguo rĩ ithuĩ ta memerekia ithuĩ tutikoragwo atĩ ithuĩ twĩ mwena wa one term kana twĩ mwena wa two term ithuĩ tumemerekagia kĩrĩa kĩrahanika angĩkorwo president nĩ araruta wĩra angĩkorwo nĩ mahingũra thibitarĩ wa Kenneth Matiba tugathi na tukauga thibitarĩ ĩno nĩ yahingũrwo angĩkorwo nĩ thoko maraka tugathi tukauga thoko ĩno nĩ yakĩtwo koguo andũ acio maroire kamera icio citũ mũtũcokerie kamera icio mumenye ona ciĩna footage ta rĩngĩ ona ingĩ tutitharĩtie cia project cia thirikari iria makoretwo magĩka kĩrĩa na tondũ nĩ twanona hau gabere thirikari icio ingĩ cigĩkorwo cikĩhinyĩrĩria amemerekia hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Tumbe ahũrĩtwo hakuhĩ oragwo akidnapĩtwo na gũkũ nĩ twaire because he was one of us tondũ nĩ matũmire ũhoro ũcio ũmenyekane wa Itumbĩ na Itumbĩ thirikari-inĩ Itumbĩ teithĩrĩria andũ aya Itumbĩ wĩ Mũgĩkũyũ ta ithuĩ onokorwo akũrinũ acio me hau akũrinũ acio na nĩ ndamerire kinya wĩ hau no kĩigua na tũgĩcemania nawe kũrĩa Bruce Plain macakayainĩ onokorwo ono makwĩre ũru wakwa rĩ niĩ ndikoragwo na ũru na thirikari niĩ nĩ ũhoro wa Ngai heana niĩ ndirĩ mwana siasa Dennis Itumbĩ niĩ ona nĩ ngwendete na he kĩndũ gĩatũmire nyende Dennis Itumbĩ niĩ ndigenda kũmenya mbara ciao na president kana Rigathi kana andũ arĩa angĩ kana arata ake no mũndũ ũcio nĩ ndonire nĩ mũndũ ũheaga mũndũ gũtũ agagũthikĩrĩria mũndũ gĩtĩo mũno ona ndathiaga ona thirikari-inĩ ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩ njũru tondũ korwo thirikari nĩ njega rĩ mbara ici itingĩrĩ kuo ona Dennis Itumbĩ rĩ rĩtwa rĩake rĩtingĩthũka no gũthiĩ ũmũthĩ ũgakorwo gũkũ rũciũ ũgakorwo gũkũ thirikari ĩngĩũke ona ũkiuga Dennis Itumbĩ ti mwega thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ ĩkorwo nĩ ĩramwenda koguo ndũngĩhũra mũndũ no njuge atĩrĩrĩ mũndũ mwega nĩ mwega Dennis Itumbĩ ona kono uri gathe wina thirikari ri ndangithura gukoro winake nigetha ukamuteithia ona Uhuru ndathurire ona Ruto ndathurire neguo nie no njuge Dennis Itumbĩ nie kwanja hakwa ni ngwendete muno na we mundu mwega oni uthikagiriria na ni mundu tuaga macira wega muno mwari kama ahasa uyo igwo we na yoka twagiro twikio mwakoigwa na mwiraga thie muiguane ngona ni wa mbere akurino acio matingenyenda acio mari hau na atongoria acio meitaga Gesasa andu tuhu muno riu ngiona magika mahoya mangi ma kumuhoera kire marendaga ni maronire riu mukahenio ni mareka mahoya ni mahoya riu githurano giakuhiriria na no kuhenio mugakorwo mukihenio ni akurino acio Dennis Itumbĩ kabanie ngwiraga ma akurino mugwanja no wa tutam aya giothe ndire wa tutam afa ngwira ma no tugiuke mahoya tondu mahoya matiro one term kana two term Dennis Itumbĩ teithĩrĩria andũ aya kugura kamera tondu kamera ciao nĩ irathire na nokoro ne marakihetwo kindu kinini no ngino arakionire irari tigiti tondu andu 30 mrari 30 ki andu 37 ona wikite ithafuri 37 nini ngũcio na Rigathi ni kumenya tanamenya marari andu igana andu 37 nini na kira muronire ri ona ndungeta kugura thimu njega kamuiyo gethe mbia cia kamera na to Itumbĩ ona mundu ngihanda kumateithia ona we wa opposition kana mwena ungi kana Mukenya wa kawaida teithĩrĩria andũ amena thina munene muno marasa tarua haturoya no nde kwiyumia baru iratura muno aria angi makomete ite-ini haria ona matiraigwa turauga ki ona na mearite kure mateithĩrĩria tondu kwanza ahũrirwo DPP akorirwo nginya mbembe-ini nĩ thigari icio ndonaga gitunywo thimu matunyagirwo kũu mĩgũnda-inĩ Ngai aromuiguĩra tha ona wa Mũmbiri angĩkorwo wa Mũmbiri ũgũteithĩrĩria andũ aya rĩrĩa kwa Mũmbi ti mũthuri mũru ti mwanake mũru nĩ mwega ici ciĩtagwo siasa koguo wa Mũmbi teithĩrĩria andũ aya magĩe na kamera kamera cio nĩ irorire onokorwo mutinakĩoya gĩtĩrĩ no wa Kenya rũciũ tũgakorwo na andũ aya koguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega gĩũtie na ũru
na so no ithirire hau na rurire rwitũ ithuĩ tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ona tũgĩkaga maũndũ marĩa tũtikaninane tondũ rĩrĩ twaninana rĩ tũkũrora naku andũ a Ngai koguo twĩtĩkĩre tũkirĩrĩrie twendane tũgĩe na gĩkeno onokora mwe ya 2 term na ngĩ ya 1 term ithuothe tũrĩ a Ngai na mũtirĩ moyo number 1 na number 2 tũtige ikũraga na tũtige kũmenana na niĩ nĩkĩona ona Martin wa Janet egwa 2 term na ndĩ kwa 1 term ithuĩ twacemania nĩ tũrĩaga na tũkanyua karango tũkarĩa na tũkanyua ona Ngarũia egũtũkora tũkĩrĩa story na gũtirĩ mũndũ ena ũruna na ũrĩa ũngĩ koguo ona ithuĩ tũtikamenithanio ningĩ mũno nĩ atongoria nĩ ũndũ wa maũndũ mao nona twendane kũrĩ ũkwenda gũikara rĩ waikara niĩ na niĩ rĩ ndĩ gũkũ kwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ niĩ ndekĩndwo aheaga atĩ ngaria aca niĩ Rigathĩ ndanjĩra ndeto atĩ aca niĩ nĩ niĩ njaragia na niĩ ona tũtirĩ twaikara thĩ tũkerana atĩ haha nĩ wega mwĩtĩkĩre andũ a Ngai twendane tondũ na thirikari ĩrĩa ĩngĩ gũka rĩ no tũgakorwo tũrĩ o a Kenya ti atĩ nĩ bũrũri ũngĩ mũgathiĩ koguo njuge Ngai amũrathime ndĩmwĩre no tũragĩthiĩ na mbere na kũgũra sound mũtigakĩriganĩrwo na no tũthiĩte wega mũno we ũngĩenda gũtũ support na sound tũragũra gũthiũrũrũka tũkĩhoyaga tũgĩitaga maguta toguo tũrekire oro karau na mũtigagĩtũnyitĩre na gũtũgĩita maguta tũraita kũgĩa thayũ niĩ maguta macio ndamahoire thikũ 14 kũmahoera ngĩra Ngai maguta maya ndathiĩ namo kũrĩa oro karau ndamaita Ngai ndũkanjonore mati maguta mara matwaraga ndege kwĩ maguta matũmaga ndege yũmbũkeri maya ti makũmbũkia ndege no nĩ magwĩkĩra andũ aku hinya nĩ magũtũma bũrũri ũgĩe na thayũ ngĩthiĩ ngĩhoya ngĩitaga maguta ona rĩu rĩ tũrenda rĩu wĩ hau wĩna ngari ya road show ndũnengere niĩ thiũrũrũke ona wenda njoke ngũcokerie nĩ ngũcokia ciraumire kũ cia campaign na tũratinda tũgĩtia rori haha tũgaiga tũnengere speaker cia campaign nĩ cionekanaga no wakinya nĩ cia mahoya icio itionekanaga na toko nake Ngai ndarakĩenda matũhe no nyende we wĩ hau wa 1000 wa 500 wa 200 wa 10,000 5,000 nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno ũrĩa mũkoretwo mũrũgamĩte na nĩ twambĩrĩirie rĩu twĩ kĩndũ 1000 tũrorete 600 na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nĩ ikũgũrĩka namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩtũhe support nayo ũrĩte namba ĩyo nĩyo ũngĩtũnyita nayo kĩenda mahoya na twĩna group ya mahoya ĩyo noyo ũngĩnjĩra gwĩkĩre mahoya-inĩ nayo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega amen na ndĩmũcokerie ngatho eroreri aitũ inyuĩ mwĩrorera video ĩyo nginya hau yakinya na ngohoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩyo na ndũrĩ ra subscribe gakoya subscribe na hihinya notification bell nĩgetha tũkĩupload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na nĩ wega ngũmenyithie tũmana mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri updates nĩwe director witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star tũmana mũndũ ũgwĩtwo Wangũi kuma kũrĩa kwa Wangũi gwĩtagwo atĩa Wangũi channel yaku yetagwo atĩa Koi Media Koi Media na tumana mũndũ ũgwĩtwo Wambui kuma kũrĩa kwa Wambui Media na tumana mũndũ ũgwĩtwo Kish wa Muthoni kuma kũrĩa kwa Kish Media na Mwereri TV na tumana mũndũ ũgwĩtwo Debbie Wambo kuma kũrĩa kwa Debbie Wambo TV nginya hinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana niĩ Ngeto Timo Castro na ni Bishop Prophet Maina wa OTC